Karibu tena guku gwa Kikuyu Daily News na gikore mugeni tweka wa gusubscribe niguo tunyitanire na thengio. Njeri wa Muigai riu ni atigite a Kenya mwene ndoreri a nenda ciake matukanirwo na makirigwo guguthia atia ni undu wa giko giki giake kia magegania thiku igiri tu thutha wa Muigai wa Njoroge kuruta rwimbo rweru akiinira mutumia wake wa keri Stacy akimwira wendo wao ndwari wa itheru na kumudedicatira ciugo we ciho ciugo horeru cia kumuonia na mapiu ni amwendete rwimbo ruria arekereirie thutha wa kuraciria Stacy haria no tuge ni rwimbo rwa gukindira uritu wa wendo wao. Kuona part imwe cia rwimbo ruru ni mbica na video ciao cia muthenya ucio wa ruracio magithunguthana gikeno kiingi muno, undu uria utumite mafans ma Njeri wa Muigai mekinye nenda-ini ciake kumumenyithia uria meyonera haria shabiki umwe thutha wake kwirorera rwimbo ruru nierite Njeri ati kana hihi Kenioi ati second wife ni niro rwimbo rweru ni Muigai. Ndeto iria Njeri reacted in a funny way akiuria which second wife ati ni mutumia uriku ainirwo rwimbo akihuona ndaragitambura uria Muigai mareka kana marauga na Stacy na shock tumene. Njeri agitua ati she has no idea ati ni mutumia uriku wa keri oinirwo rwimbo. Oi bibi namba 2 kuinirwo ringi ucio ni uriku riu. Njeri akireact to kidogo over Muigai's new song briefly na gutiga andu megegeire ya muthutha uyu ni kuhithuritie ati Njeri riu ni arikitie guikia moko iguru na gwika giko giki kia magegania na ni giko kia gucenjia maritwa make otorio kio kundu kuingi. Njeri ni akoragwo agitambura ta mutumia wa muini Muigai wa Njoroge kana Nyakia Mburi even nenda-ini ciake cia social media agagikorwo akitania na Muigai, no riu Njeri ni arikitie kumakia thi ng'ima thutha wake gucenjia maritwa make ma mutambo wa TikTok. Njeri akiegutia kuhitania na Muigai wa Njoroge na kuhita Rije Mugure giko kiria kionekanite ati riu Njeri ni arikitie guikia Muigai nja, na uu ni thutha wa Muigai kurelease rwimbo rweru akinira muiru wake. Andu na Kenya magitigo matukanirwo guguthia atia Njeri egutia kihiko-ini kiao. Kuona Kenya kiracirio ni Muigai o nginyagia gutinirio kiande andu makirigwo uria Njeri angikorwo agika na ni ikinya ririku angioya in case akorwo akienda kwiherania na kihiko kiu kia Muigai. Kikuyu Daily News, subscribe.